Mieri ĩtano mbere ya thirikari na honge ciayo ciambĩrĩirie mwaka mwerũ wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya mbanjeti mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiriha ũthondeki wa mbanjeti, na kanjũ ya Mangabana nĩtemanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na igai rĩa ciringi birioni 380 iria yendekithĩirio. Council of Governors turauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mwaka wa 2023-24 mbeca iria ciagĩrĩire kũgaĩrwo counties nĩ birioni 425 icoke igaĩrwo counties. Kanjũ ya Mangabana yugĩte atĩ igai rĩa ciringi birioni 380 nĩ mũgarũ na watho, tondũ rĩrĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mathabu ma thirikari ma mwaka wa ica ikuhĩ ũrĩa mahũthĩro marĩkĩtie gũthũrimwo. Kanjũ ya Mangabana irenda ĩgaĩrwo ciringi birioni 425, nayo komishoni ya ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ĩkendekithia igai rĩa kaũntĩ rĩkĩra mũkururo wa ciringi birioni 400 na ciringi birioni 5. We express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue, despite the objective recommendations by the CRA. The role of allocating our funds to governments, both national and the counties, is based on and bestowed the Commission on National Allocation and not the National Treasury. So what we are saying is National Treasury should respect the constitutional function of CRA, and also looking at the recommendations of CRA, then you can have a conversation. Mangabana maroiga atĩ kĩrĩa kĩratũma macehũrĩrwo igai rĩao nĩ gũkorwo atĩ honge cia thirikari nene iria kũringana na watho ciramataga motungata magĩrĩire gũkorwo rungu rwa kaũntĩ nĩ ciongereirwo mbeca mwaka-inĩ ũyũ. Honge ici nĩ rwa maĩ, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi. Mangabana manyitĩrĩire atĩ ũgai wa mbeca maita merĩ kũrĩ honge ici kũhĩtũkĩra mbanjeti ya bũrũri na ya thirikari cia kaũntĩ nĩ wĩra ũmwe ũrarutwo maita merĩ, na kũu nĩkuo mbeca cirorĩra. Tarĩu ũrigitani kuongereirwo birioni 25 na mawĩra mau nĩ ma kaũntĩ. Twathiĩ ũhoro wa maĩ tũkona mongereirwo birioni 15 na mawĩra mau nĩ ma kaũntĩ. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, mawĩra ma kaũntĩ nĩ manengerwo kaũntĩ na mawĩra makĩneanwo mbeca cikũrũke. Thutha wa mbara ya kũgitĩra igai rĩa kaũntĩ, Mangabana maugĩte atĩ ikereka rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa gũthing'ĩrĩria rũhonge rwa kĩgĩna rũrekagĩrĩria mbeca ici ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũkinyĩria rĩu, kaũntĩ cia hinga 16 citiamũkĩrĩte igai rĩacio ũrĩa kwagĩrĩire kuma mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie ũtungata matũra-inĩ na makĩria kũrĩha aruti a wĩra thirikari cia kaũntĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. And what this is doing to counties is basically crippling operations. And as governors, we want to register our discontent with the National Treasury because the disbursements are not aligned with the constitutional requirements. Reke twarie matuge atĩrĩrĩ, nĩwaigua rĩu tũrĩ mbara-inĩ ya mbere ya kuga tũrenda 425. Tukiuma hau nĩ tũgũcoka tũũrie atĩrĩrĩ, rĩu tũrĩ mweri ũyũ, tũrĩ mweri wa kerĩ, tũtirĩ tũrona mbeca cia December, kũrĩ counties itarĩ irona mbeca cia November. Treasury onayo no nginya ĩhang'ahang'ie. Kanjũ ya Mangabana ĩnyitĩrĩire atĩ mũthingi wa thiritũ no nyitanĩri gatagatĩ ga thirikari cia matũra na thirikari nene ũtirĩrĩirwo nĩ kĩĩranĩro gĩa President William Ruto hĩndĩ ya kambeini atĩ nĩ agateithĩrĩria kũgitĩra na gũcokia riri wa thirikari ici, na nĩkĩo maroria rũhonge rwa kĩgĩna rũtigathigane kĩĩranĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.